Ngai mwega wimbo tangiri waita Mwamukiri magongo na mandwairo Gayuri mbere Ramadhani wake Rumba, good morning. Good morning, no more than Weika. How are you, Mzae? Very, very, very nice, very okay. You're original in the area. Ayo, he get a maido. Tamo heshimi wakakuya. In the area. Nadio kole avile no amodirikania. Ero ayo. Megala dokora raini. Ina doga confusion ni maundu maria mange megoko. Maundu mathi, ndona kwina maundu mathi. Magerekia magerio. Kwina maundu mathi megoko. Ngau atiriri. Reke nie ndore na goko. Nyite ta microscope na yakwa guo. Omothe roria kanua microphone ni. Adio ndonge. Tone ndirona omothe. Ndinge ngaruka. Goko gotakire kwega. Ona goteraini. Omothe wira twaruta kuruta na stress. I tell you. Otherwise, how are you? Nzuri sana. Nani ndi na problem? Yes. Yende mwega. Gacokeria Ngai ngatho. Muno makiria ni kunyenda. Na kinyendete akanjarahura. Na akahe ugima mwega wa mwiri. Ngaigua day very fresh. Lots of energy. Yes. Mimi nasikia niko mzima kabisa. Na githogoro ni kwega. Kwanyu kuhiana atia? Wito na kuo gutina problem. Ndiraki harurukirio wega. Thuno igwako chonjo. Ndathi ndagikimate mari kunene ngamageithio gunyambatete na mucie ino ndwagitha iganera na no ndiraroraga kabio namaste kamera nyamaste nyambatete uguo John Cena nyamaste kirete uguo geshinga nyamaste kirete uguo ndiraingira ni ku relax uguo ku relaxera gucoka gukoma wega yes no rogaire no guo woka no riu ameru ujurie maundu matagutuma ndore na ku Oya natia. No ukire wega. Ukire wega kwaroka. Na we mwega muno. Riu ndokira ri. Gicati ni wakana ya gucunga ni kiega. Ndoka nyumite. Oria kuraikara. Oria ngomire. Waharuruka. Ndauga ndana githanike guthu. Igeguthuka. Ndaubuthuka njukite ihenya. Lau we. Ndahituka haha oria hakiri hari. Harukite uguo ri. Hua. Gerado. Haya. Ni mutumia hindi yo. Haya. Urarwa. Gerado. Neke. Hey, mutumia ri. Ngwĩcia marahĩtanirio ira. Haya. Gĩtoero ri. Na mũrũme. Ana matinaria. Haya. Gĩtoero ri. Anyita thuburia. Ora gĩtoero. Ndũ gũtirĩ ciana kũu ciana nĩ ciana na ire ciao. Akurumania gĩtoero. Haya. Haya. Kĩa gũthathi gĩothe kĩmwe tĩri. Haya. Kũrakara. Mũrũme. Haya. Agĩkurumania ũguo. Eheria thuburia anyita na kũu. Ndaigua kuru thuburia garagarĩte ũguo. Ndoria neke inyuĩ. Hararai njoka twarie. Andũ a Ngai. Ngĩrĩkia ũguo rĩ. We nĩ ũrathiĩ kũmathondekera mũciĩ. Nĩ niĩ rĩu nĩ ndoretwo igũrũ. We nĩ ũramatara mũtumia na mũthuri. Ndamera inyuĩ. Andũ a Ngai nĩguo hendaga mĩario nĩguo atiendaga ũhoro wa haro ndaigua ningĩ thuburia ya bio pa ndaigua mũthuri auga wai haya ndamĩa gũkũ nĩ gwathũka njikarĩte ũguo rĩ ndona cabaci cia nyugutwo cirathiĩ ta ndege mũrango wa hingũrwo ta ikureko cia thuburia exactly gĩgathikagerete rĩera-inĩ ngwĩcia irarĩ nyũmũ gakaringa thĩ haya kakanyura gacabaci kangi haya haya gucite ndamuria neke kĩo mutumia rĩu hende waririe no kinya anjĩre mũndũ mahoretwo nake mbica rĩ no rĩu ũtũteirio cabaci ya gatatũ ningĩ ndona yoka ĩkũte ũguo cabaci nĩ igũthira anyita yakana waiga nĩ mbica kana nĩ kĩũndũ kĩngĩ nĩ mbica mahũrĩtwo mbica na mũndũ ũmũhe atĩa mahũrĩtwo mbica nĩkĩ ũroneka warĩ mũkenu mbica-inĩ ĩno mwena ũyũ batiĩ kũrĩra na mbica itũ ndũkenete ronyita oya cabaci ĩngĩ anyitwo nja oya cabaci ĩngĩ too much. Cabaci citigũthira ndĩciroreire. Cabaci citigũthira ndĩciroreire. Rĩu ndĩkanie narĩa ndĩhang'ĩre nda. Anjiguta cabaci. Yũkĩte ũguo ĩthimĩte mũtwe. Wone no nĩ ũkũmĩnda. Gĩthiĩ kũmĩnda koguo rĩ.
Kanioro koima hau. Nagakiria kegune. Gatheti. Agathogono yu. Niare gune. Wathio yatia. Reke gakiria kegune. Icio na no kunywa nenda tondu nona ne cabaci cia mahasira. Ona ndauga ne ciure. Ona muthikiria na cabaci cina tiri ri. Na no egutanganĩtie ũguo. Nĩ gũtanganĩtio. Na mũrimũ ũyũ. Oya ngathĩti. Oya ngathĩti haha mbere. Thogonoi Express. Wathio yatia. Handĩkĩtwo Daily Paper. Breaking news. Na gacoro harĩa breaking news. Headlines. Yes. Woi ndauga nĩ kaba kũinũka. Gũkũ mũndũ no agũrũkĩre. Nairobi ndigacoka rĩngĩ. Gladys Elachi. Koja mutongo. Kuka ndigũtuĩka speaker rĩngĩ. Nĩũrĩa tangĩtwo nĩ Waithĩra Wachege. Oha mĩrigo. Ombũra. Stroko 3 Cap 18. Yes. Waithĩra Wachege kũmũrakaria. South B. Ha. Stroko 14 Cap 1 warutere gũkena. Yagethi akarugĩra mũrũme agĩkorwo ciaca nĩ cia mũrema. Ũngĩkiuga atĩa? Tũkuga atĩrĩrĩ. Thiĩ rĩu ahurũke. Tondũ Nairobi ĩna mũjeci rĩ. Eke mũjeci oyana na ũhoro ũcio. Ndagethi ningĩ haha thutha kũmbũria. Niĩ hakwa ndĩrona ndĩ wa mwanake. Nĩguo. No thigire gatheti ĩno. Nĩ gatheti. Niĩ hakwa ndĩrona ndĩ wa mwanake. Gĩtũmi. Andũ marauga ndĩcokie mũciĩ. Icaweri. Ngarĩe maica. Andũ arĩkũ? Andũ marauga ndĩcokie mũciĩ. Ngarĩe maica. Tandora no mũrore. Ndũkĩnyonia mbica. Thigire gatheti-inĩ. Tandora no mũrore. One. Mwanake wĩtagwo Ũhunyĩ-rĩ kana Gĩtonga-rĩ ũhana mũnene-rĩ. Kuga. Aiga atĩa? Niĩ hakwa ndĩrona ndĩ wa mũnene. Andũ nao maraiga atĩa? Njoke mũciĩ ngarĩe maica. Nake arona atĩa? Niĩ hakwa ndĩrona ndĩ wa mũnene. Tandora no mũrore. Tandora no mũrore. We mbica nĩ wona? Gatheti-inĩ? Eni. We wona atĩa? Kitu kimoja. Reke ngwere. Tondũ ũroria ũguo. Ona ngĩkĩra rĩrĩ. Ona ngĩkĩra thuti. Auge njohi nĩ yahingũrwo. Ndagĩka 30 handũ na ũrĩa hekagwo. Studio no-rĩ ndũngĩũka na irio. Ndũngĩthiĩ igoti-inĩ na mũcuba wa njohi. You know, he ũrĩa ũndũ gũhiana. No ngorwo nĩ mũciĩ. Nona gũkama. Ndũngĩkamĩra sitting. Atĩ tondũ nĩ gwaku-rĩ. Ũingĩrie ng'ombe hau sitting. Ukame rĩgĩthiĩte riko. Atĩ gwitũ Gĩthogoro-rĩ tondũ ndĩna kanyũmba hau ka rumu 2-rĩ atĩ hau nja hau hakwa-rĩ njige ngũrũwe 10 tondũ nĩ gwakwa. Nĩ kũrĩ rĩrĩ. Nĩ ũranyita? Nĩ kũrĩ ĩni. Mawatho ũcio mau makoragwo me marĩrĩ me ma thirikari na thirikari nginya as county. Ndũngĩthiĩ atĩ wĩ wakiri atĩ ũgathiĩ ũguo na mbaika gũtetera arĩa angĩ. Na mbaika kwanja. Etheri. Kwanja rĩu Tũrathiĩ gũtubĩra. Tarathiĩ swimming. Ndũngĩũka studio. Tũrĩa mzimo ona tuĩka nĩ acenjetie.
Nona nä acenjirie nä amenyire ndaigaguo nä tondå wa rä rä arä kå ndå koretwo njonä te SMS å kahinda kanene må no no må thä tondå nä yakinya yaga gå thiä kone iria ingä rä harä kå ndå koretwo Runda Estate Mimosa Cross wanyita Runda Estate Mimosa Groove Mimosa Cross for gukwira ta imagine na no kwega nä twaragithia andå arä a othe mahotithĩtio nä Ngai gũikara kũu ona ithuĩ Ngai no tũrĩringa onokorwo no gũcerera no kũmacerera onokorwo no kũmũcerera no no gũgĩthiaga ũguo rĩ nĩwe ũrutĩte wĩra cuarĩ ũkagũra kũndũ ta kũu kana ũgaka nĩgetha ũikare kũndũ kũhoreru marũni aingĩ nĩ marũni aingĩ rona kũu rĩ na no mega nĩ mega tondũ wa rĩrĩ na rĩu ona rũni rũu tondũ nĩ rwaku no gaikara wega rĩ ningĩ ũgaikara wĩ mũndũ mũhoreru ta makahena very not a neighbor wĩ kũu kũu kwao kũrĩa Mimosa Groove kwa ciangĩ kũu Runda aigĩte nĩ gwake nĩ tĩrarega no aigĩte gĩthii kĩa gũthĩa mbaũ atanyitagĩra gũkũ gĩthii kĩrĩa kĩrakũrora gwako gĩthogoro rĩ cuarĩ no ũige ngũrwe hau atĩrĩrĩ kana ngui iria cia rũnja ngui twendi tĩcige hau cikogage tukũ mũgima atĩ ngĩrĩhaga rent no na kaba ngui gĩthĩire ta imagine na kĩrathĩa mbaũ nginya ũtukũ rĩ gĩthĩi kĩa mbaũ kĩgambaga gagatiria rĩndwo nĩ thaa ithano cia ũtukũ ĩgĩthiĩ thaa ĩtarĩ wathiĩ kũnyitwo nĩ gatoro ta imagine koro gĩgathiĩ nginya thaa kenda gĩthĩi mũthenya rĩ ona ciana itingĩthoma. Can you imagine? Ũcio rĩ can you imagine na nĩkĩo wĩiguaga by the way andũ amwe matinyitagĩra gũkũ let me teach you ona ũkĩendaga kũruta wĩra rĩ let me teach you yes this any street you stay place he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kwa macio na he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ residential rĩu nĩ wanyita ona nĩ ndĩranyita can you imagine rĩu biacara rĩ rĩu mũrĩu rĩ ngaro kĩona mĩtugo ĩno akorwo mũrĩu getagwo mũrĩu geithĩka no gĩthĩi kĩu ethera kũndũ go down na gũkũ Mombasa Road kana EPZ ndongerehe factory gwaku nyũmba cuarĩ gũtanga andũ arĩa angĩ mũrĩu ona mĩtugo ĩrĩa araruta rĩa mũndũ mũrĩu nĩwe can you imagine nĩwe na wakiri tondũ we haha kĩu nĩkĩo kĩũria agũcoka nakĩo atwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ mũrĩu rĩ nĩ aratanga andũ we watho ũĩtĩkĩrĩtie atĩa tondũ thĩ wakiri nake no akĩrĩo na kaũndũ gake watho wa rĩrĩ kwa macio neno gwa gũikara residential andũ wa gũikara tondũ tarĩu ndũngĩthiĩ ona iguaga cukuru hau ndũngĩhingũra kĩrabu hau factory hau ndũngĩũka kũhingũra factory hau ũtwarage maĩ ma gĩko haha cuarĩ onake rĩ mũrĩu rĩ ona no ũkĩendia rĩrĩ ona no ũkĩhingũre nduka wendagie rĩrĩ wendagie maguta ma tawa gatagũtanga neighbors wendagie maguta ma tawa nduka-inĩ ũgacoka ũkendia ngũkũ ĩmwe ũgacoka hena ngũrwe na hena ngũrwe ĩkũu thĩiniĩ mũrĩu tigithia andũ na nduka-inĩ ĩyo rĩ tondũ nĩguo mũrĩu areka rĩ no ũrendia ngui ũrendia ngui rĩu nĩ ta cuarĩ gũtanga andũ arĩa angĩ ũguo nĩguo mũrĩu areka na tondũ no endangĩirie kũu rĩ nĩendia kombore kĩndũ go down wĩra nĩ mwega na nararuta wĩra mwega na mũgĩkũyũ nĩ ahotaga gwetha no mũrĩu cenjia saiti ithano na ndagĩka 37 nĩ ithuĩ tũtarakenda agĩthũkũme kana actually nĩ kĩa mbaũ gwĩciria kwĩragwo ũrimũ nĩ to thũngũ na njuge it's very unfortunate rĩrĩa wakĩrumba mũndũ agũraga tĩri gake na rĩrĩa wa invest kũndũ ta kũu tũraiga kũndũ ta Runda nĩ gũkoragwo na structure kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩiga na maũndũ mamwe wa maitho twa rũthiomi ndũngĩthiĩ ũkĩgũre andũ magũraga kanyũmba is quite expensive kana plot ciao magĩaka ũcoke ũthiĩ ũmaigĩre gĩthĩi kũu mũndũ ũngĩkorwo Ngai nĩakoramirie mĩhaka ũgakorwo ũgũrĩte plot kũu na ũgaka no ũhote kũgũra handũ hangĩ ũtekũnegenera andũ na njuĩre andũ acio mena legal usually no mabe ma approach kwina association almost every estate ni koragwo na association na association icio ingĩ nĩ nyonaga tondũ amwe nĩ makĩgoraga na nĩ kĩmandĩkĩire kĩndũ gĩtagwo constitution makoragwo na rules and regulations na nĩ moigaga nĩkĩ do's and don'ts rĩrĩa wakorwo waingĩra estate iyo koguo no mabe ma involve the leadership ĩtongoretio nĩ chairman namba 2 kũngerema no gũkĩrĩ legal recourse igoti-inĩ andũ no magĩthiĩ igoti-inĩ makiuge he kĩndũ gĩtagwo pollution ĩtondũ rĩkĩrĩ inegene
nene na niyo tukoretwo tukiaria kinyo horo wa nyamu tugwita horo wa environment koguo it's very unfortunate na mundu cio erwo ni uru muno ukora kigia andu matingigio ni covid magio ni economic circumstances cia cie bururi na wotuko mundu cio ndangihota gukoma ni uri ati ni ukirire thaa kenda cio tuko wambiriria gwika uria mundu cio no tugire acindwe ni andu ara tugaga moimete kuria ga psycho knock na ni kwenda imenyerere